Na cio tariki ni 8 naguo mweri-ini wa gatatu tukiri mwaka-ini wa 2024. Happy International Women's Day kuri atumia othe kuja na makiria erori aitu a Muthingi TV kuma ngoro yakwa gitina ni ndimukunguire ona ningi ngakenerera ni undu wa maria mukihotete gukinyaniria ta atumia na mumacio ndagikarira gitigi kigoro gikumenyithia maria makihanikite guku bururi-ini ni njitagwo Maina wa mucio ni mwihoko wakwa ati muthenya waku no ikorwo githie na mbere ro wega na ni ihinda ringi tukorwo tukiamukira matemo ma mohoro maya. Maria tukuhaririirie Muthingi Hwai-Ini. Leo asubuhi nimewapatia kina mama 10 kuwa mabalozi wetu. Hawa kina mama ndio wanasongesha taifa yetu mbele. Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua kũrĩa ndebe atumia kwamũkĩra iturwa nene thirikari-inĩ. Nao arutwo kuma thukuru wa kothi cia moko wa Meru rũrũngana magĩtetia kũragwo kwa ũmwe wao. I would have worked to do my analysis, so I will be requesting for more time. Nario itua ria mwikuirwo wa njuragano ya Monica Kimani Njui Irungu gutwarithio na mbere nginyagia tariki 13 mweri-ini uyu. Na niturakumenyithia uria aikari a Shinyaru guku ni kaunti-ini ya Kakamega macemanitie na acirithania makienda kuruta maoni mao migima-ini na uria ngũria ũndũ ũmwe na macibo makoretwo makiamũkĩra maki ũndũ ũrĩa ũthararĩtie motungata ma thirikari. Na mohoro maya kana mutaburuko witu ni ukira na njira imwe kuria ng'enda-ini cia kinyanĩria. Facebook ni @Muthingi TV, wathi kuria mwenene wa YouTube ni @Muthingi TV, na githie kuria mwenene wa X kana Twitter ni @Muthingi TV. Tukirongoria riboti ito ya mbere muthenya wa umuthi tariki 8 mweri wa gatatu mwaka wa 2024 twambiririe. Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto muthenya wa umuthi ni akorirwo akiamũkĩra riboti ya kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano yakorirwo akiandĩkwo nĩ Kimani Ichung'wa akĩrũgamĩrĩra mwena wa thirikari na mwena wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ Kalonzo Musyoka kuma kĩama-inĩ kĩa Wiper. Hĩndĩ ya kũnengerana riboti ĩno Kimani Ichung'wa ũrĩa nĩ mũmbunge wa Kikuyu nĩ akorirwo akiuga atĩ maũndũ marĩa matagũkorwo magĩkinyanĩrio nĩ riboti ĩno ĩndĩ nĩ makorirwo makĩiguanĩrwo nĩ magũkorwo magĩkinyanĩrio kũhetũkĩra mbunge ya gĩbũrũri. Nayo riboti ĩno gatũhingũrĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. To re-establish the panel for selection of the IBC commissioners and a bill on ESCC. Those are already published, and we reduced the publication timeline for the IBC one to 1 day. And I believe the jailer committee in both houses will begin work on it to start public participation and process the bills. Your Excellency, finally, amidst all the challenges I say that we had, we also had lessons that we learned, that there is no challenge that is not surmountable when people speak to each other. We have been reminded by the former Prime Minister that we must never forget what brought us to NADCO and how we got there. And we must honor those who lost their lives, those who lost their businesses and property in this country by ensuring that we fulfill what we have agreed on. That is going to be achieved through legislative interventions. Myself, the Honorable Pio and I, the Honorable Aaron Cheruyot, and Justice Madzayo, we will work hard to ensure that Parliament as an institution works towards the fulfillment of what we ought to do as Parliament. Our recommendation is a negotiated document. Negotiated. Therefore, we plead with you that the Kenya Kwanza teams in Parliament, in both houses of Parliament, be adequately guided so that we can have a fast-tracked process in order to settle this country, to be able to do the next important things. And therefore, I heard Kimani even here refer, he didn't talk when we were with Raila, he did not talk about public participation.
And the reason is, remember Kimani, one of the things we said, we must have these stakeholders. We don't want to be accused of not having had public participation. This doctrine is written in black and white in our constitution. Congratulate you on finding an agreement on the constitutional provision that will make NGCDF a constitutional so to speak. The oversight fund that the Senate will access, and also NGAF that will be available to our women members of parliament. Nake mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto unyitanire munini wake Rigathi wa Gachagua unyitanire na atongoria angi muthenya wa umuthi ni makorirwo makirurungana undu umwe na gukocokanirira hamwe gukunguira muthi wa Atumia Thii Yothe. Hĩndĩ ya gũkũngũĩra Atumia Thii Yothe, mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni akorirwo akiamũra atumia 10 ta mabarothi a bururi uyu nja wa bururi witu wa Kenya, guku nao atumia angi 6 makiamũrwo ta anini a mabarothi aya. Gũkĩrĩ na ũguo, Ruto ni oritie atumia kuhe hinya o ũndũ ũmwe na kũrutĩra mũingĩ wĩra kuona nĩ gĩtugĩ kĩnene gĩa bururi ũyũ witu wa Kenya. Wanjiru wa Maina yakuharĩria riboti ĩno. Akĩingĩra kĩharo-inĩ kĩa ya Embu nĩ mũtongoria wa bururi Ndagitari William Ruto marĩ hamwe na mũnini wake Rigathi wa Gachagua na atongoria angĩ hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa Atumia Thii Yothe. Ruto ni atũgĩrĩtie mũthĩ ũyũ kuona mũtumia nĩ gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ oro hamwe na njata ya bũrũri wothe harĩ gacĩrithia ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. It is a great honor for me to participate in this critical event, the commemoration of the International Women's Day is a dedicated opportunity for us as a nation to reflect on the progress we have made in promoting greater inclusion of women in order to realize gender equality and create the necessary conditions for inclusive prosperity and also national development. Bũrũri wa Kenya ũrĩ mũtaratara-inĩ wa gũtigĩrĩra atongoria atumia nĩ mamũkĩra mĩeke ya bũrũri hamwe na gũtigĩrĩra ũigananu wa athuri na atumia bunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩ wakinyanĩra na gĩcunjĩ kĩa 2/3 kũringana na gatiba ya bũrũri. Niwatangazie wakina mama ya kwamba leo baadaye nitapokea taarifa kamili kutoka NADCO, na moja wapo ya sehemu muhimu zaidi katika hiyo taarifa ni mambo ya 2/3 gender rule, na tumeamua kama serikali na kama chama kuhakikisha kwamba bunge letu kupitia kwa parliamentary group and all the other structures that we have, ya kwamba tutapitisha jambo hilo na kina mama watachukua nafasi yao ya uongozi. Hawa kina mama ndio wanasongesha taifa yetu mbele. Hĩndĩ ya ũkũngũĩri ũyũ, mũtongoria wa bũrũri Ndagitari William Ruto nĩ anĩrĩire kwamũrwo kwa atumia 10 ta mabarothi ya bũrũri wa Kenya na angĩ 6 ta anini yao. Leo asubuhi nimewapatia kina mama 10 kuwa mabalozi wetu katika nchi mbalimbali ya dunia, na vile vile kuwapatia kina mama wengine 6 deputy ambassadors kama pia heshima ya siku hii ya International Women's Day. Mwena-inĩ wao atongoria atumia matongoretio nĩ gavana wa Embu Cecily Mbarire, Minister Aisha Jumwa, gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ hamwe na gavana wa Machakos wa Vinya Ndeti. Arĩa mauma hamwe na Ruto igongona-inĩ rĩrĩ nĩ maugĩte atĩ rĩrĩ ti ihinda rĩa kũgonderera wĩra-inĩ wao ta atumia, no nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ nĩguo kũgacĩrithia rũciũ rwa bũrũri wa Kenya. Your Excellency, this year's theme, Invest in Women to Accelerate Progress, align perfectly with the Kenya Kwanza Women Charter, which you committed to. Hiyo kufanya kazi ni sisi wote. Wangia turute wera guo, wanawago siana nwandwe. Na sisi kama kina mama tumeamua kufanya kazi. Ngiribotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Maina.
Ngatho cia mwanya mundu gwitwa Njiro wa Maina ni undu wa riboti yo njege kigemaine na muthe wa Gukunguira Atumia Thii Yothe. Na turi hau ni ati tukihuka thiini wa kaunti ya Murang'a, gikundi kimwe kia wendi mwega na makiria kuma kaunti-ini ino nikorirwo gigicera njera-ini cia atumia kaunti-ini ino ya Murang'a gukorwo magikunguira na atumia aria marikitie kuoho njera-ini nigetha gutigirira ati onao ni maigua ni makenereirwo na gukunguirwo ni hindi ya gukungwanira na atumia aria mohetwo njera-ini. Muingi ukorirwo kiuria ati ukorwo ugitika kwamukira aria marikia cioho ciao na kurekererio kuma njera-ini kuona ni makoragwo magarurire mitugo yao. Siku ya leo kwa hivyo kwa jile ni siku ya kusherekea wa mama, siku ya international kusherekea wa mama. Tulikuwa tunaona ni vizuri kuja kuwa include katika community, ndio wasione pia kama tumewatenga kwa sababu walifanya kosa moja au la pili. So ndio maana tulikuja hapa leo ili tusaidie kuwasaidia kwa sherekea hii siku ya leo, na pia tuweze ku bring that inclusivity na ku improve gender equality in the economic sector. Kwetu sisi we usually love giving back to the society, na leo kama Women's Day tuliona hakuna haja twende charity ya watoto because it's Women's Day, tukasuggest kuja kwa women ya prison ambao ndio tukajitolea kuja Murang'a, ndio maana tuweze kufanikisha hii sherehe ya leo. The Friends of Prison, we have come together to celebrate with the women because today is Women International Day, because they are part of us. Tumekuja hapa Murang'a Women's Prison we've come to see their talent, and I've come as a judge, and I'm really looking forward to see how the day goes. We are so excited to be here for this day. Leo tuko na kupika na bado tuko na modeling, tuko na talent show, tuko na vitu mingi ambazo tunafanya nao ili tuweze kufanya siku yao pia iwe bora zaidi.